Imwana na athuri maritikire kiharo o muthaki arorithĩtie maitho kuri kĩheo kĩa namba 1 kuona nikio kirari na ũritũ mũnene makiria. Timu cia Celtic na Kiu nicio iratindĩkanaga kiharo o timu na megutha mayo kumatha mbeca ici. Mshenamwambia yesa nenda igwa. Haya. No referee akihua firigi ya kurikia muthako kurari nduhio na gikeno kuri athaki ya Celtic makirikia na hotani wa bao 2-1. Athaki a Kiu matina umoguo na thegi ya kuhoto ngucanio ya mwisho. Edi marinukirie 50,000 nayo timu namba 3 ĩraiganĩra na kĩheo kĩa 25,000. Timu iria itanahota mbeca baribari iratugirwo na mĩbira na iratũ cia guthaka nĩguo mũthĩ ũngĩ ikĩrutanĩria makiria. Mbĩrĩga ici iraharĩrĩrio mwena wa Ruiru nĩ mũmbunge Simon King'ara na ũrĩa ũrarakĩtwo nĩ rũgamĩrĩri mũhagũku wa mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ. Ũria ona selection hĩndĩ ĩrĩa ya bũrũri wa Kenya mathiage macinani tondũ nĩ ndĩũragia na ngari gwatĩrĩrĩ bũrũri wĩna andũ milioni 50 ũracirio nĩ tatogwo atĩa nyamũ nini gũkĩra kinya Nairobi nĩ kuonania selection ndĩkagwo wega. Mbĩtĩka cia Kang'ara ironanirie taranda kĩondorita iria ikirĩire matũũra-inĩ na iria ciũragĩra nĩ kwaga kuonjorithio iharo-inĩ gĩtũmi kĩnene arĩa athaki a matũũra-inĩ gũtiganĩrio na kuonekana ta matakinyanĩirie ikĩro. Tondũ rĩngĩ tũngĩgĩthiĩ macinani we can get good and quality players andũ arĩa mangĩhota kũrũgamĩrĩra their country. Ũngĩũka tarĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũrore anake arĩa marathaka mũbira thĩinĩ wa Ruiru constituency nĩ andũ mena capability nene, nĩ andũ mangĩhota kũrũgamĩrĩra country yao tondũ mena the quality that we need in football. Athaki makĩrĩrĩra kaunti ciĩtĩkĩre kũmahĩmbĩria amu nĩ ũhũthũ thirikari cia kaunti gũkũria taranda na njĩra ya gwaka iharo na gũthondeka iria thũku. Mbĩrĩka cia Ruiru NGCDF gĩkinya mũthia athaki marinũkire na mwĩhoko atĩ hihi he mũndũ ũracerete kũmatha taranda na aya gũkameta rĩngĩ kĩharo-inĩ monanie ũhoti wao. Gĩribotera Inooro TV njĩtagwo John Kata Wanjohi.